Kamiti ya andu 18 aria meriga kwanirirwo ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga gutongoria mihango ya kunyitithania bururi umuthi ni magiire na mucemanio wa mwanya. Mucemanio uyu urio gutongoragio ni Raila Odinga hamwe na atabania a gikundi giki Ambassador Martin Kimani na wakiri Paul Mwangi uma o wa mbere tu wa andu kumenyana mbere ya wira wa mbiriirie. Ameba kamiti no magitaririo wira uria mathuriirwo ona matanya megie maundu kenda maria maiguithaniirio gatagati ga President Kenyatta na Raila kurumirira ngeithi cio cia mwanya mieri iri mihituku. Mamwe ma maundu maya ari ukinyaniria wa ukuria matura-ini, uiganania wa utonga matura-ini, guthingata ihoto cia a Kenya, kuhurana na ungumania ona ithurano gutabanio na njira ya waragania. Ningi ni matanyitwo kugia na mucemanio wa keheri-ini kwa ihinda ria thiku 3 kuria makaririria maundu matiganite megie uria makuruta wira wao. Oho no magacagura andu angi aria makurutithania nao wira. President Uhuru Kenyatta niwe utanyitwo gukaruguria timu ino mbere ya mambiriirie wira wao kuria magakorwo magithikiriria nginyagia mawoni ma muingi. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.